Ota mutugo ugiteri ukugacirithitio na njira nene hindi ya mambura ma Jamhuri kiharo-ini kia Nyayo. Mundu wothe agikinya kiharo-ini giki akugeragira moko-ini ma borithi kuhurwo birigiceni. Guku bururi ugithiaga na mbere gucakaya aria marakwiriire mutino wa barabara mwena wa Karai na Ivasha, itu ria kieha nirikuonekaga rihumbirite kiharo giki. Ona gukiria uguo, igongona riri nirigemirio ni mbuto ya mai-ini iria igeire na ihinda ria gukenia kirindi, na oho maheo federal ni President Uhuru Kenyatta, undu uria wonanirie ni atugiritie na gukenio ni wira wao. Ikundi cia ciana iria igwikinyitie kiharo-ini giki nacio ni igemirie kiharo na marangi ma federa ya Kenya, mehumbite t-shirt njiru, njeru, ndune na cia rangi wa mahuti. Nacio ikundi cia atumia kuma miena itiganite guku bururi-ini niciokire hamwe na gukuya nyimbo cia kuhunjia thayo kiharo-ini giki. Nitwakena muno muthenya umuthi ni guka kiharo giki gucangiria kiama kireto kia thayo, kuhunjia thayo atumia na yuthi, tunyitithanie thayo. Niturakenio ni thayo na tungihota gutogora thayo ucio no tukene. Indi itwana betu wirueni na boringe kura bwega bukarekeni butonyerwa ni antu ba siasa. Ona gutuika igongona niricokire riarika o wega nirikuhanite tari gutharario ni mbura iria yukiririe akenya ingi kuma ite-ini ciao magietha gwa kwiyua. Tukimurika uria akenya mamukirire ndumiriri ya mutongoria wa bururi, amwe ni maiguire maiganiire ni maundu matiganite. Egwa ntukuheo fertilizer na ciana kuma stade 1 nginya 3 ni mekuheo laptop. Soke 2017 mundu agathurana na ugie. Nitwakenio muno ni president witu ni tondu ni atwariria ciugo cia bata muno cia gutuania uria turikaraga twi hamwe tutekumendana na tutari no thu. Na nindirakena muno ni muthenya wa umuthi ni undu wa ciugo icio rais witu aria ni tondu igatweheria ukabira nigetha tuhote kwenderea, na wona tweheria ukabira ni tukuhota gukorwo twi kindu kimwe. Angi nao makiuga mutongoria wa bururi ni angihutiriirie megie mugomo wa arigitani. Ni undu uria gwetereire muno na go expectete kuigua ri ni kwaria uhoro wa mugomo ucio urari kuo, na njuge ni ndatuika disappointed tondu ndinaigua, na ni undu urarehe ni ta maafa bururi-ini witu, koguo ni ucio niguo ndatuika disappointed naguo. Kwa nini sijafurahia? Mimi nilikuwa natarajia rais our his excellency Uhuru Kenyatta aongelelee maneno hii matakwa ya daktari. Tumeona wagonjwa wengi wamekufa, lakini serikali nayo imekaza kamba. Ni mambura-ini maria akenya makwiyumiritie na njira nene, na riu kiria akenya magukorwo metereire ni kana ciiraniro iria mutongoria wa bururi akorwo eranira cio thii wa na mbere kana ni ikuhinga gugikinya ihinda-ini ringi ta riri. Ngiribotera Inooro TV kuma Nyayo Stadium, getwo Karo Kinyugo Mwaura.